Mundu aja kaire ni mundu mtarabe kia. Ari. Wenu wakiirwo. Kama igwa. Kama igwa. Wenu wakiirwo ni mundu. Kama igwa. Kama igwa. Ye kohenio. Ukohenia u. Eka goria kiuria. Kajuria kiuria. Eka goria kiuria. Nare kio giaku. Na ujokerie. Na ujokerie. Acha ndikora kiuria kia. Edwa kiirwo babu nene muno hau. Ni mundu ndakwira. Mwana wa nyumba tiga ucoko tigoke ari umenya nyumba. Nyumba warutire ku? Nyumba. Warutire ku nyumba? Nyumba katarinde yake. Wewe hapo ni wake hiyo. Kama igwa. Kama igwa. Kama igwa. Dare kia ngora ndeta iwe jibi ni kia ngora. Magadu gatikira murako yatiga gwakire. Taru kiuri ni atiriri we taru eno wakirwo ni mundu. Acha. Kama igwa. Tumundu kakuheraria haha. Kama igwa. Wano amenya haro mtoto irima iriku ni kagoni. Mtoto irima iriku. Ne jibu kagoni. Dajo bado wakiirwo. Na wakirwo na mbeca ciaku. Mundu ayo tora agikuinagira. Gitwo kuinaga. Taru ati warutire mbeca cigana wakirwo? Gitwe turendirie hau tukiandira marigi tugika ati. Mugiaka na mbeca icio? Tukiria tugiaka. No ngigwakira nyumba ya tugu. Ngigwakira nyumba. Wa mbere no igwa ni cucu wa mbere ni ararumana. Na we no gucihitukia ni arumanaga. Number 2 ni arahura chairman. No ahitukia. Ni arakomana. We ni ukumite. Ndio kumana. Ugo ri ugutua thitango ciake mundu anakona mehia ta macio kagawatea. Atiga na wira ucio. We nä njorie kå rigithagia Ika yaro rathi na mbere na kuura ta chairman. ĩni akĩrĩ nĩ mwene Riu urauga ndũkũmwenda kuma ri? Tigo kiuma ũmũthĩ. Ndukimwire we. Arakĩigua. Mwire? Nĩ igua. Faili yake ahingwo kuma ũmũthĩ. Yahingwo kuma ũmũthĩ. No atindagwa nĩ gũthomerwo athomerwo ũrĩa ũreka. Kũringana nake ri Wakarito araiga atiriri ati we no ubati gukorwo aikarite haha. Ati giti cucu. Wakarito ni augaga atiriri araugaga ona nduri mukenu ni undu woguo cucu arakomana no guo ararumana. Na kurumana ti wega ni ndigite kithe murarumana nie. Na Wakarito akauga atiriri ona ndrakena uteku we ndrakena utekumuona haha. Wakarito ni mundu wa consider thina. Ndari thina. Cucu naraturuma. Wakarito wa mutu rumanaga. Ucio ni mutumia na mbe ndakuruma kana kwireu. Thank you very much, asante sana. Twina CEO wa Promito thini wa gikaro giki na kundu guku ni guthaka muno. Etagwo Thika Groove Chania. Mbeca itiendaga inegere. Thika Groove Chania. Thika Groove twitaga graph andu agicagi. Thika Groove Chania. Ndakura ni turagire na MOU. Yes. Ni tugwakira andu aria othe magurite guku aikorwo he mundu wagurire Thika Groove na ni ukwenda gwakirwo twi guku. Okay. Riu like enough ino ni imwe ya iria cietagwo buy and build. Wow. Tugakugurira tugagwakira ndokogera tugakunde igetha mundu akamenya ati twaka tutire ikara nayo. By the time imagine utwikite nona kwena nginyagia rami kwena nginya rami kwena infrastructure ciothe. Yes. Mugundo uyu wari wa macadamia tene riu iri ni kuria turageire na Finsco turageire na MOU na Finsco Africa turenda gwakira andu aria mari guku magia na micii riu tumuguriire na tukamwakira aja no iria akoya nyumba gwitu taruete a very good very nice 4 bedroom. Ni guku ni muhuri wa bica ni agukuonia. Okay. A very nice 4 bedroom. Ajoka koya kia guku. Kia guku kiumaga 3.9 to 4.2. Okay. Bedi na wokire ri 12. Okay. Cikanyitithanio cieri. Mbeca cia nyumba na mbeca cia kia. Tukamwira atiriri. Etha 30%. Agetha. Riu ithuĩ tugoka tukamugurira kia na tukamwakira. Nitagwetherwo muhiki ureherwo nyumba we uhire ihu.
Riu riage wacia. Riu ni kibulio. Wenda wamuona ugetherwo ukareherwo nyumba na inde nyumba wiho ni mwakire ukiro riu kuko ngijibida ukeremo wira Rĩu ta imagine atiriri ta imagine client ũyũ rĩ mĩeri ĩngĩ 5 haha rĩ akona muci wake. You right. Na ndari oka haha. Ndari oka. Na ithu tumucagũrĩire ha tukamwĩra gwĩ kũndũ kwega. Tukwenda gũkũgũrĩra tũgwakĩre. Baithe reke ngwĩre. Niĩ ma mũndũ tegwaka kahinda iri gaka. No akorirwo ndarenda. Mwathani agĩcira arĩa bakorwo marĩ ehera. Abatie ũkora. Agĩrĩirwo nĩ gũka no akwambia nacio. Ikwambĩrĩria tondũ arĩrĩ. Niki kingigiria tari wende guikara ta haha. Kundu guku wa mbere ni kundu is a gated community. Environment ro ni njega. You know na kwina opportunity ati ni ukugurirwo kia na wakirwo we wira waku no kuriha. Ucoke riu ukoretwo gucoreire nyumba. Tugaguthondekera BQ. Tugaku approvera. Na imagine riu mundu uyu we na ndoe ni haturi. Kia giki iwe ndoe ni haturi. We ni gwitikitie na gitumite mundu wake no we ni gwiti ni ju twamwithira mwire giki ni kiega. Na turakwira riu ri wethie wethe hari ogwetha kiega giaku utwire ni muigwanire na mwene mbeca cigana ona uke ucagure nyumba gwitu tucinyitithanie cieri nyumba na kiea nyumba na kiea tacinyitithanie cio tugwethere muhiki na tukuingiririe nyumba. Era utubia wa gwitu wi utubia wa gwitu ri ino ni atumia aria akuru, you know those are very aged. Riu ri Ngai ni amurathimite kagia na ndume i mategwa mayo uguo kuo ng'ombe yothe ngiendire kuheo ndume nikuo twathiaga ari mutumia very hilarious. Riu ndume yake ni tari honoku ye ndoge betwarire ndume yake wira utumia Ngai ndugitire cigua na jone gacukari. Yo gara ni atumia nego ngire mwekarega nire mwekarega kige ri honoku ere twaharana oro beko kagora turaba cubaire we ithaka-inĩ ta ici tũgĩtheragia tũgĩtheragia gwakĩre andũ manjũ ithuĩ twakaga andũ. Reke ngwĩre in the next 5 or 6 months haha ũkona mũciĩ complete mũciĩ mũthaka rĩu ĩno nĩ buy and build ĩrĩa ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ wethi we no wethe kĩa na no tũgwethere ta gũkũ tondũ nĩ tũkĩaine rĩu ta nĩ andũ tũcainĩte nao MOU Finsco na kũrĩ na cia nyingĩ tigarĩte gũkũ kwĩna nyingĩ mũno gũkũ nĩ tũgũgwetherwo tũgĩakaga by the way rĩu tondũ nĩ woka reke ngonie cũcũ ũrĩa tũrakagĩra tũramwakĩra haha mbere ona harĩa haratemwo mĩtĩ cũcũ ũcio tũramwakĩra hau mbere rĩrĩa tũiguire nĩ aheo kĩa gũkũ na ithuĩ tũkiuga nĩ tũkũmwakĩra tondũ rĩmwe rĩ to gũthũkũma na gwaka na maũndũ marĩa mangĩ rĩmwe nĩ gwĩciria nginyagia andũ arĩa angĩ nĩ atĩ tũkũmateithĩrĩria ona magicetu wega riu niki kingigiria ugwe weta guku kundu guku ni kundu kwega muno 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 ni njui ni gukorwo tukikuonia uria guku kuhana. Imagine uyu gate yake ni rami iriganite na rami. You right, gate yake ni rami tirera gwaterami iri o haha kumona acomoka nayo Nairobi euka nginya gwake muthenya uria agakinya airport agioka guku agoka ingirite gwake ucio no ithuĩ tukagira tuke tumwira tumuingiria gwake na tondu andu aingi ni tuĩ uria mahenetio ni andu ao ni andu aria angi ma contractor na ki nikio ithuĩ tugire turiakaga na mbeca citu we ugaturiha ti kuga ungikona mbeca ciothe ati tutingiguteithia gwaka ni tuguteithĩrĩria tondu na mwako haha ni muritu muno tariu uyu ri ndakauma amenyete andũ akanjũ ũyũ rĩ ndakauma amenyete NEMA ndakauma amenyete NCA ndakauma amenyete andũ county planner ndakauma amenyete andũ acio othe ona design indo cia coreirwo kuna cia hũrĩirwo mũhũriko ya no nyũmba yani wĩra ũrĩa tũrenda ũtigĩrwo no wa kũrĩha we na wehere stress cia maũndũ marĩa mangĩ mothe na ngwĩraga atĩrĩrĩ andũ aya othe wonete twakĩire andũ aya othe gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekire mambĩrĩirie na kamũtaratara karĩa o mataragĩria kũhingũra construction account gũka kuoya drawing tũgeka
mathabu tukona mbeca cigana ugetha 30% no ugethe 40 no wethe ona 80 no korwo ina ciothe no wethe ciothe tukauga twike atia twake riu ire ndamwirie next week twi gwaku aranja are you serious ndamwana twi gwaku tugakorwo tugika na nikuo guku turi twaririe last week riu ni umuthi to nake narikitie party yake riu twi guku riu tumuthondekere no igwa we donate kwa ndoi guku riu tukumubangira wega nginya site plan ati angienda niki agakora kingi parking yake gakorwo ku sewage yake tukumubangira ku guothe atoe agakora kindu complete utheirio wira utarabatara kuroko handu guka kuria thimiti cia ira murauga murahuthiria cigana thimiti 10 muthanga murahuthirio igana riu ndurabatara ku guothe ona ngiuka haha kureikio ndangenda kumenya tondu contract yake na ithui tindo ni nyumba we arenda gwa ore murika ndekwenda kumenya uguo riu tithio tugire atiri tukage kugiana na mafundi guku tugiane na suppliers tugiane na approvals tugiane na maundu macio mangi na tugwethere nginyagia mbeca uria kwenda tumuteithie na mbeca tugwakire tondu mundu wothe no nginyagia tutigirire miaka mundu twite ne kwenda gwaka no ko is as easy ugo turagutari oya thimu ino nigetha wambiririe thabari yaku igirira uku gwigirira mucii waku uku turi uguo twaiga mwene agoka akore mucii wake ni muthondeke na kindu kimwe ya utunyithania nawe ni uhingure 0729506506 hingura construction account kwina andu angi maiga hindu na 30% o no hingure wambagie gwikia mbeca wambie gwikia mbeca ringi ukora wina 30% na wambiririe uguo ni wamera nginyagia tumwetheire nginyagia mutungatiri wa guka kurathima tondu we ari kunene tugetheithio mutungatiri witu tukamwira ukorathimire mundu ucio ground nigetha etherio maundu maria mothe mangikorwo kwagikwo kwi maroho maria njigwaga gitariria ngomi ma village demon tumuthererie twambiririe mwako wi mutheru tumwetheire nginya mutungatiri wa guka gwika ground wenda mui yani maundu mothe ni gwikirwo ya goko kuingira nema wenga ibahinda mothe Nekiriria tukolewa. So thank you very much. Horathi mo 0729506506 mwaka uyu tanathire wambiririe thabari yaku thwa kahinda gatari kunene. By the way mwaka uyu ri in fact tondu ira ndirari kundu gwitagwo ruiru mugutha turari kuheana nyumba ingi ya Promito. Mwaka uyu ndituheanite nyumba mwaka uyu ni nyumba ingi ona ni uthiete nyingi muno irio yani na umenyage kuri heanagwo by the way kuna guthie nyingi muno ningi hitukaga handover after handover after handover after handover rimwe ni turitana haria Safari Park tuge mundu akirwo ni Promito ikaraga gwake tucemania haria tuge no kurianira tutina maundu maingi no kuria December riguo tugeka mundu uraikara na wakirwo ni Promito tucemania handu turianirio na andu makimenyane niguo so horathi mweyo 0729506506 wabirie thabari yaku ya kugira na mucii waku. Thank you very much. Good afternoon. Good afternoon. My name is Edna. I'm an account manager for my clients, whose name is Alice Kamau. We are here purposely to do the groundbreaking for a 4-bedroom mansionette, which is actually a flat roof, and all rooms are all en suites. So today we mark the beginning of this chapter, whereby we're going to work with the client step by step until completion. And the reason as to why this project is quite special is because we are going to officially introduce our new product for the buy and build, whereby we came in as Promito to acquire the land for the clients, and also we are going to build the home for them, who is not actually in the country. She's abroad, so when she'll be coming back to the country during her staycation, it will be in her home here in Thika. I want to dedicate this plot in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Lord, we declare that this plot is blessed. We cover it with your precious blood. Okay. And now for the glory of God, we break the cloud in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Thank you. Representative. Yes. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. I see you. Promito see you. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Congratulations. Thank you. Ideka. Murani okire. Murade tmoku onde amutindeka. Nwali akanyamu. Alio mwana kia.
Timoku, murati moku. Madam ni akinya. Madam ni akinya. Wajeri. Ni bio. Murati moku. Nondo ya mugeria. All right. Ya mugeria kigira ko waida kana kirire mbeca. Ndakweta twego koda mweta kwa mutumira kindu. Ndahitirie. Namutege kwirota guo. Turumurumo hotue. Ngiti kumuhe irio. Papa baba wicika. Twena gacira turenda gucira. Gacira kahiũhĩte mũno Wajeri. Ikai maitu athakarate wina gitambaya kiegai. Mwathani arogocwo. Ona nĩ njerũ. Arogocwo mũrũ wa Ngai. Arogocwo. Wega muno. Yauga atiriri. Kamuigua Mwathani arogocwo. Mũndũ igaga amen. Amen. Nĩ ũhonokete? Ndũkĩrute wĩira uge nĩ ũhonokete? Ucio ti mũndũ mũhonoku, ucio nĩ mũndũ mwaganu. Ai. Kamenyore atamenya ku. Ai ko ndangĩhota kũruta wĩira rĩ? We nĩ ũrĩ waruta wĩira? Wĩira wake. Wĩira ta wa? Wa kũhonoka. Tarĩu cũcũ ta weta ruta wĩira cũcũ maire ũrutagwo. Amba ũthikĩrĩrie. Mwaka 81 nĩguo wahonokire. Na nĩ njikarĩte na tigwagĩra maitho-inĩ make. Ona gũtuĩka ndĩ na kĩhuti. No wega ake ndungu kagota wa kanua. Na twaĩ kĩama gĩake. Amen. Ruta wĩira nawe wa ngoro yaku wĩ mũhonoku. Niĩ ndihonoke, ingĩhota kũmũhenia ndĩ mũhonoku tondũ Ngai na anjige ũndũ ũtarĩ mwega. Ũregete kũhonoka nĩkĩ? Ndingĩhonoka. Aca no wende kũhonoka? Kũhonoka? Reke ndĩhonokithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Nĩ mũtungatĩri. Nĩ mũtungatĩri, no wende kũhonoka? Ĩni, njehere mehia-inĩ. Mũtungatĩri nĩegũka ambe akũhoere na Simba ũthiĩ wĩre mũtungatĩri hena mũndũ ũrenda kũhonoka haha. Na ngoro reke ambe ororoe. Karĩ itherũ uma narĩo? Ti itherũ. Reke ngoro. Tondũ ugĩte nĩ ũkũhonoka kaba maũndũ mambe marũgame wambe ũhoerwo. Reke ngoro yambe ororoe. Ũkwenda kũhonoka ũmũthĩ kana nĩ ũrĩhonoka hĩndĩ ĩngĩ? Kũhonoka ndĩhonoka rĩngĩ. No akĩigua ũcio Jimmy nĩ ũrĩ rohoro. Cio nĩamba kũguthũka. Haya nĩke tũthi kũrĩ ũcio mwĩ nake. We wĩ mũhonoku? Kũndũ guothe atĩa kũhonoka. Kũhonoka kĩ? Niĩ kũndũ guothe. Nĩ umbũrĩte Jesũ nĩ Mwathani? Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Na ngetĩkia mũrũ wake. Nĩ mũrũ wake wa mũmwe. Yesu Kristo. Na rĩu ti kũhonoka kũu. Ũhonoka na ndũgĩthiaga kanitha? Niĩ ndwarinde atĩa kahina wona mũthenya ona ũmwe. Kaũthiaga kanitha ĩrĩkũ? AC yako? Thũita. No thiaga ũkĩnyua njohi? Nĩ ciothe gwitũ gũtirĩ macio. Gwitũ gũtirĩ macio. Njohi kĩraikũndũ ciothe njiri. Agotarania cio ndũgakorwo wĩ thĩ ĩno. Rĩu we kũringana nawe ũyũ nĩ mũhonoku ũyũ? Ndakĩra mũthomu, ti ũyũ nĩ mũthomu. Kũhonoka ti kwaria, ũyũ nĩ mũthomu. Nĩ mũhonoku? Gũthoma, ĩni. No anyue njohi? Ndagĩkĩnyua nĩ ũndũ wa icio akĩrĩ irio. Njohi akĩrĩ maĩ na nĩ irio. No anyue cannabis? Ndagĩkĩnyua nĩ ũndũ wake. Yakĩũmbagwo yake. Ũmbĩirwo mũruti nyamũ. Tarĩu we kũringana nawe rĩ, no ũrikomendi ũyũ anyue gakĩrathi kamwe ka waini cũcũ? No anyue, atakĩrĩ no anyue nake. Onake agĩrĩirwo nĩ kũnyuaga. Ta mũri kana nĩ anyuaga? Ndakĩnyuaga nĩ ũndũ wa mũrie gacuba kamwe nako aga kawaini anyue karũbu. Ona karũbu ka ũkĩ. Nĩ arigire. Akahingũra gĩthũri tarĩu ũguo homa. Niĩ ndikwarĩria njuga atĩ ndũkanyue. Nĩguo ndikuga. No we ũrakĩnyua wĩ mũhonoku na kanitha nĩ kĩgirĩtie? Gwitũ gũtigirĩtio. Tiga gwĩka ũguo ndũkandakarie. Ndũgakũrakarie kũgeria gũthemerera. Gũthemerera na nĩguo kwa ũngĩambire ũngagũre kanyamũ kau gagakĩrathi nĩguo ũhote gwĩka atĩ maniũ mahingũke. We ndũroneka we ndũrenda ũthingu we. Ndikũrenda ũthingu wakwa nĩ ũthingu wa irio, wa mwĩrĩ, wa kĩrĩ, wa ndawa. Ũcio nĩ ũikare. Mwĩrĩ nĩ ũthondekwo na kĩrĩa ũthondekagwo nakĩo. Kĩrĩa ũthondekagwo nakĩo twarie ũhoro wa ma. Kuga atĩ nyua njohi ũgakorwo ngĩnyua na ndĩranyua. No ũrakĩnyua nĩkĩ mĩaka yaku ti ya kũnyua njohi? Yambirwo yake. Yambirwo yake. Nĩ atĩa mũndũ wa maitũ. No ũrakiuga cũcũ akĩnyue nĩkĩ? Mwĩrĩ wake. Mwĩrĩ wake. Acio nĩ arigire. Tiga kuga nĩ ndarigie atĩ ũcio ndĩrakwarĩria. Ndũgakomia kang'otore mũciĩ no gacohi. Tarĩu gakona nĩ anyuaga cũcũ angĩhingũkĩte mwĩrĩ wega mũno.
Uko tanyo ndo ciothe kana kiri gutiri kindu ungiona tondu indo ciguragirwo macohi-ini Rajitore roiga biacara cirego cietagirwo macohi-ini macohi-ini cietagirwo hau o nikuo maundu mari kana kire-ini no mutana macio ni useless guti windu ungi ndungika riu tondu uyu ndanyuaga riu urenda kuga wake ati ndu wake atakire mwana ni anyuaga eni o kana gagwe to jimiga kanini kanyuaga nowe ni kuhenania arahenania ndanyuaga uyu arakenda kenyuaga ni undu wa tutagikararagia nawe ndaikwa tanyuaga kanyamu gakirathi tariu uyu kwa muhiano tondu ni iga ena homa ri ndawa yake niki ndawa yake ihoma ndakira kanyamu kau karuru homa gaitika ka Viceroy eni gaitika gatagate ka Viceroy na ka Vienna niki kigeni na homa na ihenya ka Vienna ni ndawa yo yenyewe eni Viceroy ungenyua wina thina toriku wothe wa mwiri na ndakwirie we nawe Katarajitoro na butariria njohi ni ndawa no ni hende kwaro na guthuma na kiria wagurega nyamu ya taifa murimu ucio gethira ukihona ukaigwa hende ngi tondu aira murimu uriku ucio muru muno wathiurura no aharagwo ini na guthuma ki wanyua kanyamu kau ukihorera ukigwa iri mundu ta njuki utarona toro mundu ta njuki utarona toro anyua no mekaga uguo akuhenegira nyuaga no gacoka kuhitha ugakora akinyua ugakora ari ona kanyamu aranyua ni maheni menamo ni maheni andu othe makiria nyui mutanyuaga ona uyu no munyui ona uyu ona kirugagirwo matigo ithui igua rake rurete kera kere munyui aya nitukwenda kujitogedi we mbirori witu uratwirora muthenya umuthi tugacokia ngatho cia manyamo no ni tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutuonia na njira ya gutwirorera nitokagia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku hingo ciothe hinde tuko tukigomana tukwiraga ni wega ni tondu wa gwitikira gutuhe mweke wa guka gwaku twandi hamwe nawe na tugacokia ngatho na gagurikania tugithi na mbere ukorwo gitwirora tabarire ni urugamiro ni Promito makwiraga ni hinda ria kuria kuira na mucii eko ni ndu watungana na rita ria mbere kana ringi ni watungana rita ria keri ona kana ria gatatu no gukuririkania turathi na mboko tukurikania ni ati twina itanya ati muthenya umwe ni tugwakira mucii waku uyu ratwirorera na twakagira mundu wina kiano tari mundu wambirie mwako na kire gukurikiria nikendaririo horo ucio wothe aikorwo wi hau uguo ni urenda gwaka na wina kia na wina nyumba ira wenda goka ni tondu mundu orotheraga ati andika kioneki giaku na namba nene nigetha mutengeri atengeranie nakio nyumba iyo urenda gwaka oka gwa Promito ithui ni tuguteithiriria gugwakira nikigutaririo gwika woka ari urabatara kwamba kuhingura kindu gitagwo construction account ni kundu guothe wathii kwiragwo ni kuri registration fee wahingura construction account ni imwe ya gutunyithania hamwe nawe warikia kuhingura construction account ithui tukakia ini giaku tukona kana nyumba iyo uratwira no iganire tukamenya kuria materials ingi ugacoka ugatwira ungienda twake haha uguo akwenda turavata ukwa device kia giaku no gikare u space yaku ihana u twarikie gwika uguo tweka mathabu nawe urenda mabati mahana atia mirango ihana atia maindo icio ciothe tukanyitithania tugaciita bill of quantities ni kuga atia mbeca cindo icio ciothe nyumba yaku irabatara cigacokanire cio ciothe twakwira wikire 30% ya mbeca icio ciothe kwa muhiano eko ni milioni 10 kana milioni 10 twakwira wikire 30% yacio ucio ni muhiano ndakune wekira 30% na ivyo tukagufandi 70% na tuoka twa kuimplementera project we hatire wira ungirutaga no guturiha uri turiha guturiha nginya hindi yo nyumba yo gakorwo ukirikiriria ucio ni mundu wa mbere. Number 2 ni mundu ungi utari na kia twina product jeri turambirie mwaka uyu thutha wa kuona andu ingi muno no mende ukorwo magia kana ringi mena 30% na ringi mbeca iria ungihuthira kugura nacio kia twakwira atiriri thie wethe kia igwithania na mwene eukwenderia kia mbeca ciganona mwaigwithania ri uke gwa Promito umere nayo ndenda gwaka nyumba ihana ona mwaigwithania uguo tuganyithania nyumba na kia twakwira wekire 30% wekira 30% na thutwa ufandi 70% ya kia na nyumba tukambiria gugwakira nyumba no kaingira nyumba yaku uturihage oroka hora wiku finally kwina andu angi wambirie project ne kia kurikirira no wende uko tukurikiriria mutaratara no ucio kwina mundu ngi ningi ena nyumba ringi akite ate no wende tumi modernize nigetha itwike na features cia riu uguo no gutukwo
guteithiriria nigetha ukorwo gika uguo oya namba eno 07295656 na njone uko tokiona kundu ngurani tuko wikiro ni tuthiite kundu ngurani na no turathi na mbere tugikuonia nyumba ire turathi na mbere gukorwo tugiaka twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki Mr Jimmy Kagoni. How are you Jimmy? Very fine, very fine. Rati kona we muguthi wa mbuthu rati uti mundu tagirwo ni kunywa tondu ne umbirwo andu umbirwo githaya guthondeka mwiri icio ni irio cia mwiri nake ne onekanite mukenagia muno nake muno ni ukenagio niyo ni rake ke dawa okay na niki giratuma mikirire gukira guthie kanitha akeirio riu no thikanitha atari muhuri wena uriko bedi bodu akude gacohi we Oyathi no aheanirwo torona ba ici ecieketwo ni thirikari ikanyuagwo njohi ni gakiheo license okay abonyitere hau uguo tugeithie CEO yes negwenda kumugeithia inyuothe munyui mwezetu akonginyo no munyui cucu roke no munyui gona ke no munyui ri ne kuhura kabuthu ne kuhura kawaini o wetereire mwathani o ndomwe ni Jesu no ejira ando horo wa rati andu igite tutikanyue akire dibei rewe sabari wa ya rugara iya nyawe rewe sabari wa nyui tugeithie ningwenda kumugeithia inyuothe eroreri kuria guothe mungikorwo kuri ningwenda kugeithia andu aria othe turute ningwenda kumurehera ngeithi kuri andu aria othe turutithanagia nao wira kuria kwa Promito na geithie customers aitu othe investors na andu a wendi mwega aria othe moka thiini wa tabarire no tugacemania muthenya uyu ningwenda kumugeithia na njira gitio muno ritwa rakwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito andu aria muthe muikaraga kure mwena wa Australia aria othe muikaraga kure mwena wa America aria othe muikaraga kure mwena wa Canada kuria Gulf area andu aria othe muikaraga guku mwena wa Africa kuma kure South Africa kwa batogo nginyagia Egypt yothe okuria gikorwo ri kana wi Ghana kana wi Congo kana wi Zambia kana wi DR kana wi Tanzania aria muguku bururi-ini witu 47 counties ciothe ningwenda kumugeithia muno andi mwene tucokagia ngatho muno tondu wanyitaniri wanyu muno makiria we ohingurite construction account na ithui we turagwakira kundu gutiganite we ni hindi turathondeka BQ ciaku kana ni hindi turathondeka drawings ciaku kana haria kana hindi uracokaniriria ro pore ugicokaniriria 30% ciaku o haria ugikorwo kinyite tucokagia ngatho muno ni tondu wanyitaniri wanyu ni inyu mutumaga tuhingure wabici icio tuhinguraga o rucini ni inyu mutumaga mafundi macio mothe tukoragwo namo makiri na makiri ma mafundi marokaga o rucini maroka ni tondu wa wira ucio turutaga wata kuona tari kaundu kanini no ni tondu wa uguo andu ingi muno mariaga ni andu ingi mariaga ni undu wa wego itu kauga ni ogwaka noguo niguo economy ikuraga tondu we ni ugite ni ogwaka kuri andu ingi muno marokaga ku mate kumenya no mwage kumenyana nao tondu ni ithu tumahete wira no through that ni ukuritie economy na njira nene muno makiria so you can imagine taru gwiraga kuria Juja tarucini wona kwa hinguriro kuria Juja Prime andu aria magurite ku Juja Prime andu aria turakira ni andu ingi muno makiria ugicemania na mafundi maitu magikuruka ku rucini wata gwiciria ni mucemanio witanitwo na ku kianda na ni mafundi na andu amoko magikuruka ya siasa ikuo riu taru mucemanio ya siasa ikuo riu ona ku mundu no ajire ndimwite taru andu aya maruga muno majire tutwitire mafundi maria me mwena wa Juja na kiagiuka na kanyamu tioke boko batheri tukera mafundi maitu na mwahinga wira ri mutanaumira ri ndagika ta 30 he mundu renda kumugeithia na niturakania kamuigwa kuya mbeca cia siasa no igwa he mbeca ni mutatindo koe ngakione undu waki ona gikona bia kigano ya utakire bia ciake uroya mbeca niki wewe muhono kungia mbeca cia mahaki niki undu waki oya mbeca ni mutatu oe ni kani ata taru katutaragiro hana tukathira tukacioya ni atia uroya niki ikisi akire akumwitagira ciake ikumwitagira na we tondu wi muhono kure tikira kuhakwo niki ni ndahakwo ni ndauga tiruka atakumwitagira ciake mundu ari Jimmy akwira mugamumira hara iru ne akumika kuhura muhurege mitina inena wa kumira ni ndingioya ni we ukirenda ciaku
Basta kwa ni kikolo murwaru. Ndratoma kiona tole mukiu. Beca ya kuoya. Ndi na ku murumuro wa buina. Njuki no woe mbeca. Beca. Siasa. Biaca no ngerea utakiritwo te no nginya thura mundu ucio. Na honi oka. Se mundu akara. Ucio no mukoronge. Honi ni agioka. Utiretwo ati to no aria beca mundu ucio no nginya muthure. Beca ni oka. No rakioya nike kono amenya ndukamuthura. Acha. We rire honi agioka. Na ni agukuhiriria. Haya riu ri. Cio hana mundu akara. We baitu no we mbeca cia siasa ungiheo. Kindu kiothe kwazona babu mwanje getigetige. Barabara ya mira riu. Haratigite mundu. Haratubara mwihoko. Waiga andu kuria makingira Juja. Kuria makingira Juja. Ungecemania na andu aria makoragwo tugiakira ku andu aingi maingirite. Na kira giratukenia muno ri kuona andu me micii yao ku ukona ucio mucii wake ucio nake gwake ucio ngiari gwake utiri undu tuheaga joy ta kuona andu acio the maceturite maiganirite kundu gutiganite. Na riu nituruga atiri ta ni ukona kuta Juja Prime no nga mundu tarenda gwaka tondu riu ri niki kingigiria wende tugwakire na ukihena nyumba nyingi muno wonete bathe hena instance ndirathire riri kuria Juja ndirakora riri mundu uyu nitumwakite na akaingira nake neighbor wake ni kurikia turarikia ona nitwakira uyu arakirwo ro nake ni mundu utegwakirwo kuu guothe Juja yo ri no nga mundu urenda tondu riu ri design niguo tugithondekire iria thaka no ngiuka gwitu wabici ukuri ati design icio ciothe ukuri gutiri ona imwe ya gukenia ni tugucorere yo irenda gukenia by then ni umera micii no yothe ni mundu ukoragwa cagurite twakagira mundu uria ugite niguo arenda kuri mekwenda minene kuri mekwenda minini kuringana na family ciaku kuri mundu urenda bungalows kuri mundu urenda townhouse kuri mundu urenda mansionate o kirio gikoro kienda gutiri kindu ngiaga gwitu ni tugugucorera na tukuhuthiria wira ucio wothe riu ta kiuria atiri na njiguite ugitariria haha uguo na riu mwaka ni uthiite kundu kuingi muno o akuyo wiki ta riu last week ndirari mugutha ira ndirari ruiru iyo ndari ruiru ira ndirari Thika Groove Awards kuria Thika Groove ri riu kuria turambiririe kindu gitagwo buy and build tugakugurira kiea na tugagwakira we uturihage ndu cio ni ndwagoro wagurira mundu kia na tukamwakira no gitirwo baba tugakugurira kiea na tugagwakira na turakwira atiriri thiu cagure kiea hari ukuona thiu cagure mugunda hari ukuona wona wawiririria ri uke gwitu wabici-ini ucagure nyumba iria ukwenda tugwakire tukunyitithanirie cieri kia ni mbeca cigana ni milioni 2 nyumba ni mbeca cigana ni milioni 8 ciothe ni ki milioni 10 wethe 30% icio ingi ni tukumenya uria ithuĩ tukuriha uturihage oroka no mwire na twagwakira yarika we wingire riu uturihage wi gwaku handu ho turi kare riu hihi ni ati ungitwagirwo ni gwika tondu riu ni no nyendire kumenyera kuma no mere atiriri uri mwaka witu wa gatandatu haha o tukicokagira we Jimmy Kagoni ni twara ndingiuga we no itirwo baba ati nura ugurira mundu kia no kamwakira na nwe nyumba riri ritu ndona toguo itirwo baba riu ono giko draka mwaka uyu ri no wambiririe karugendo gaku koguo utuike ni wahingura construction gwiraga andu aya ingi othe wonaga tugiakira ri ti andu ingi mari na 30% ci hamwe manyumba maya mothe muhuri wa mbica onanagia haha na hari andu ingi matiari na 30% icio ni kugwa niki andu ingi matiari na 30% ci hamwe no ni gwitikia etikirie na nita kuri kirathimo gia gwitikia ni gwitikia etikirie kiuga atiriri ingiambiriria haria ngwambiriria nyambe heagwo drawings nyambe twambiririe kwaragia horo wa BQ twaragiririe maundu macio mangi agicoka guikaranga uguo ici mbeca ciothe kai ni tarambiririe kuga twakire mathi riu nyumba mathi aturaga kuo no mere ni ndikitie kuriha no horo gathira di no horo gathira ona ni nyendaga riri tiga ni njui andu ingi matiendaga kugweta andu aria twakire ri rimwe makaruta mawira mao haha makauga nie ni ndikitie
na ngiambĩrĩria gwaka ndiarĩ na ciothe maira mau nĩ tũkwenda kũmaigua makandĩkaga haha ũguo nĩgetha rĩrĩ ũka encourage mũndũ ũngĩ ũkauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩmwakĩre nona nĩma ndeciragia ngũikara mĩaka ĩyo yothe mũgwanja ũka encourage to kwĩ mũndũ tũraũkwamĩte agĩciria atĩrĩ nĩnjĩkĩte post ta igĩrĩ ũguo na ngona andũ maiga mũndũ ũcio mũrarĩrĩria nĩ njakĩirwo nĩ Promito nĩ nyonete andũ ta erĩ ũguo makĩtĩkĩra kwĩyumĩria exactly ũgetĩkia ũkauga atĩrĩ nĩ ngwambĩrĩria ũguo wa gatatũ ti niĩ wa kana ti ũyũ wa gatano ti ũrĩa ona cũcũ nĩ augire nĩ arenda atĩ kũgitĩrwo nyũmba yake nĩkĩ eka nyũmba yaku ndakuĩrwo kũrĩa igũrũ amarima no rĩrĩ ngagĩkaya tondũ ũgwa Ngai ya cũcũ nĩgetha tũigue ũgwa Ngai ndũgũkagwo reke ũtige nakĩo na rĩu rĩ Ngai oke ndagaciona ndagatĩre harĩa gĩkagwo gakaya kũigũrũ ĩrakiurĩrwo mabati nĩ marĩa ndarĩ namo ma imani na rĩu makĩirwo na kũrĩa cũcũ nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ kana nĩ ũkwendaga kũmũria kĩũria Njũkĩ akugaga atĩrĩrĩ rĩu mahanjĩra atĩrĩrĩ atĩ itangirĩre wĩga kũmũhe atĩ rĩrĩa anyuĩra maĩ rĩtirĩ na gĩtĩ na nĩ ndamwĩra gĩtĩ gĩakĩ gĩtandĩ kĩnyamũ gĩa gũikarĩra nĩkĩo gĩtĩ tikĩo gĩtĩ haio na andũ ikarĩire gĩtĩ itangirĩre gĩtĩ rĩu ndamwĩra atĩrĩrĩ haha orie Baba Kagoni amwĩre atĩ itegi nĩ wandeheire no ndiranyua maĩ tondũ rĩtirĩ na gĩtĩ gĩtandĩ na mĩberethi yakwa ya maĩ Simba ndabangire nĩ ũhoro wa macũcũ to nĩ ngĩkũigua kĩra Simba athore ũhoro ũcio ndĩkũigua kĩmwĩro maitoro merĩ nĩ ũhoro wa ma tathikĩrĩria gĩkĩ nĩ kĩoro kĩguũ kĩingĩraga rĩrĩ rĩu rĩ gakĩũria atĩrĩrĩ ĩkai mũtangĩgĩoka nĩgetha mũkĩone mũtumia ũrĩa gĩikaraga okay ndeto nĩ tũgũka hau ũguo amborekereria nĩ tũgũka hau ũguo we ona bara iria ciengwe rĩu rĩ arogwĩtia retia uko wakio akanĩte gwakana no Ngai arĩ o kuo ningĩ no iga nĩ ũkũnyua kawairi acoka iga mbeca cia ciaca nĩ ũkũrĩa na eno ũngĩ ũtanyuaga ũcio ndiũĩ o mũndũ rita rĩake rĩu rĩ waiga buy and build yũkĩte gũteithĩria mũndũ wothe ũratũra tarĩ nona kũrĩa tũrarĩ Thika Groove kũu cia irendio kũu nĩ gwa Finsco nĩ twĩrĩgĩte kũgĩa na MOU tũkauga no twende gwakĩra andũ arĩa othe makũu Thika Groove mũndũ ũgũrĩte mũgũnda kũu no twende kũmwakĩra na nĩ tũrarĩmwe nĩ tũrakũrĩkĩria nginyagia gũkũrĩhĩra tarĩ kwĩ mũndũ cia kũu irendio kĩndũ 3.9 million to 4.2 depending na harĩa wagĩkĩona na harĩa gĩkĩrĩ nĩ tũkiugana nĩ mirioni 4 kĩa kĩu kĩrendio kũu mirioni 4 rĩ kũrĩ mũndũ warĩhĩte mirioni 2 atigĩtie cigana igĩrĩ ndũĩ ndangĩtĩkĩrio gwaka atarĩkĩtie ũguo agoka kwa Promito tũkamũrĩkĩria na akambia na tũkamwakĩra that is good the only reason tũragwakĩra rĩ the only reason tũrakũrĩkĩria gũkũrĩhĩra rĩ nĩ tondũ nĩ tũragwakĩra so rĩu akiuga atĩrĩrĩ ngĩcagũre nyũmba ĩrĩa ũkwenda na ithuĩ tũmenye ũrĩa tũkũnyitania so it becomes quite easier ĩgakũhũthĩria ũhoro reke ngwĩre mũndũ atarĩ akoka uga atĩ wĩ gwaku rĩ harĩ o handũ iguaga ndũiganĩrĩte handũ ũkũigua is one of the achievement mũndũ angĩenda kũachieve is a very very primary basic tondũ cigua atĩ gwake tarĩu ũyũ nĩ mũndũ ikaraga gwake ena mũciĩ wake wa ihiga mũciĩ mũnene mũno kĩndũ ateka ndathambagia atũrathambĩtie na nĩ nyũmba nene wĩrĩga gũthambia rĩ nĩ ũthambagia na maĩ ndĩmwĩre kũu gwĩ mũtumia ũkaga na agathambia tarĩu we yaku nĩ ũthambagia Njũkĩ rĩa mũico gũthambia nĩ rĩ ndambagia thutha wa mweri o mweri rita rĩmwe yakamũigua thambagia thutha hĩndĩ igana atĩa hĩndĩ ciothe rĩa kwaria yagĩa na gĩko ũthambagia thutha wa mĩeri ta igana yake rĩa mwaka rita rĩmwe mwĩrĩ wĩthamba thutha wa kahinda kaigana atĩa
Ye. Kuthukia ngothi. Ni muone. Kono ni enda kurwara. Aterere ate kama Aterera ba mwiri. kama igwa. Kama igwa. Kama igwa. Eka godia kiudia ndo para kare. Ndio akairwa bufa nene babu nene muno. Akairwa ni mundu mtaraga kia. Ali. Kama igwa. Kama igwa. Akairwa ni mundu. Kama igwa. Kama igwa. Ye ko yani yo. Okeni au. Eka godia kiudia. Eka godia kiudia. Dale kio gyaku. Na ojokerie. Na ojokerie. Acha ndikora kiudia kia. Edwa akairwa babu nene muno hau. Akairwa ni mundu ndakwira. Mwana wa nyumba tiga ucoko tigokia ni mwana nyumba. Nyumba warutire ku. Nyumba. Warutire ku nyumba. Nyumba katarinde yake wewe hapo ni wake hiyo. Kama igwa. Kama igwa. Orokiumia ithuĩ family ya Promito tukora tugutwara kundu ngurani nigetha ukorwo kiona wira uria tukorwo tukirutira customers aitu ara tukorwo tukimakira nyumba. Riu uyu ni mweri wa kanana, ino ni wiki ya keri. Last week hena kundira gutwarite, riu ndakurehe kundu kungi. Ungira thutha wakwa hena nyumba ndoka gutaria uhoro wayo, ino mwena wa Ruiru. Kindu kimwe kira kuguciria kigie uthaka wa nyumba ino ni wamba kuingira ukona ni twambite uko tukiruta mawira ngurani. No ni wega nyambe ngwire atiriri, nyumba ino 95% itigaritie 5%. Na nigetha ngwire nigetha korwo 95% ni wega itanamba gutaria uhoro wigie nyumba ino, ngwire o nawe uri ungigia gwaku. Ukaga gwa Promito, woka gwa Promito, ukahingura construction account. Wahingura construction account, ugatura wenda gwaka nyumba ihana atia. Teno mwene niwe wathurite, neno ni choice ya mwene nikio tumwakire kuringana mwene. No yage gukenia, no we no tugwakire yaku tondu twikaga choice ya mwene. Wahingura construction account, ugatura kwenda twake nyumba ya room cigana, ni bedroom cigana. Ukenda ikorwo ikirikire na njire hana atia. Teno ni hidden roof ku ndungiona uria ikoretwo ikigitwo. Number 2, ungenda gwikira tairu ihana atia, ungenda gwikira mirango ihana atia. Maundu macio mothe twarikia kumacokereria niyo tukwiraga tukuhuthira mbeca cigana na tugeka mathabu nawe. Twakwira atiri ikira 30% na ithuiri twakwe 70%. Twakwe 70% ri twagufandi na twoka kuimplementera project tukambiriria orokahora. Niki gituma twike uguo ni atukweheria wira muingi muno twagutinda ukigira na maburi no ika maundu maria mangi mothe we no guturiha orokahora. Hingura construction account, wambirie thabari yaku ya kwigira na mucii. Kwina mundu ungi ndari na mbeca cia gukorwo ati akigura kea na akorwo agiaka nyumba, no ukegwa Promito. Woka gwa Promito ri uthi wethe kea muiguithani na mwene. Mwaiguithani na mwene ri uke gwa Promito ucagure nyumba. Mbeca iria cingiaka nyumba na iria cingigura kea ciothe tugacinyitithania. Twakwira wikire 30% na ithuĩ tugubandi 70%. Tukugurire kea na twambie gugwakira urihage orokahora. Hura thimu ino 0729506506 wambirie thabari yaku ya kwigira gwaku. Kindu kimwe kira kugucire kigie nyumba ino twakwira 85% done. Ni ati waingira guku ina gate thaka na tugakorwo tukirite kaburo kuringana na uria we mwene arenda na igathimwo o ta uria we mwene arenda. No kindu kimwe kira kuguciria haha ni landscaping ire yambirie guthondekwo hana mbitie gukorwo agitigia space nene muno haha uguo na ikambia kurwo kihando nyeki nona ni itirio mai na akorwo ati haha ena ageni ta igana rimwe kana 150 ndarabatara ati guthianga kuhoya ground haha no okorwo agibanga na njire njega gacoka ukana kaburo uguo nigetha ikurehe uthaka-ini wa nyumba ino ya 4 bedroom. Otogo kwira ndirarikirira kuo ni ukuona ni hindi turathi na mbeko tukiruta wira. Waingira haha maita maingi muno ngwiraga twikagera indo very quality tondu guku in Africa murango to uyu wambaga gukorwo kiact as security na ni kithi Promito twikaga wira uyu na njira ya gufacirira muno nigetha ukorwo kiona uthaka wa nyumba ino. You can see the colors kuringana na mwene arenda na ikagemio na gagikirwo gatawa haha uguo nigetha ukirugamite haha wakingurikirwo nigetha wingire thiini wa nyumba ino. Karibuni sana nigetha ukorwo kiona nyumba ino ri hana. Waingira haha uguo irabo kwasha ini getho ukorwo kiona ino niyo living room kana ngimita sitting room kuringana uria ungiona haha uguo na igathondekwo wega na igatara na ino no iganira like 7 8 10
no igane 10 seater na igacoka kurehe direct igoka kurehe kindu gitagwo dining area. Ino niyo dining area area in open kitchen straight to the kitchen nigetha ukurakire ugetie irio ugoka then ugathi sitting room. Wari kiugo nike nguonie uthaka wa kitchen wakiingira na weingira ugakiona kitchen ithondeketwo kuringana na mwene arenda. Cabinetry work is done ni wira arikirira uguo na ni ithondeketwo na njira njega na tugathondeka cabinets ici kuringana na mwene o toguo ndakwira ithondekwo kuringana na mwene. Look ndirakwirire socket iraringana na kara ya nyumba nigetha nyumba yaku ithie na mbere na uthaka wayo. Wari kiugo hau hena pantry area igacoka igathi thutha. Kindu kimwe ndathoma kigie muci uyu ahotete gutigia space nene na nja na akahota gutigia space nene na thutha. Kuo hara no eke greenery yake hari uguo no uthaka wa nyumba ukorwo imuthaka. Oni matawa ndiukanirwo na matawa mani matawa maha kitchen kuguo ona haha andu no maikare manyuire gacai kiroko to nginya ati uthie dining rwatawa wa how dining uthondeketwo kuringana na we mwene arenda. Kitu safi, kitu smart according to customers expectation. Toguo ndakora nyumba ino ni ya rumu cigana, ni ya rumu 4 ukanguoni uthaka wa nyumba ino. Waingira haha uguo utanambata kwambata stairs ini haha hena kioro na bafu ya gusafu mundu wi nja wi sitting mundu wi dining na mundu wi kitchen na agenira mai kuromokite haha iko ndirabatara gukora kihuthira kioro kia nja kuhuthira kioro giki igacoka gatwasha in to the first bedroom na niwe no na norikane muhuthiri bedroom ino kuhuthira kioro kiu uguo na ni wakiona no turakiiga indo guku nigetha tuthina mboko tukiruta wira. Cabinetry work is done, it's beautiful na irama china kara iria cienja nigetha hinda turamemerekia ni tuga hena kindu gitagwo continuity ne kuga atia gutwarithia rangi uria winja niguo wi thiini then ojitikiri nigetha ngwambatie nigetha ukorwo kiona uri iguru kuhana stairs ni wakiona ti urambata kahora ugacoka tukamwikirira gicicio haha nigetha nyumba iyo ihuri utheri ihuri utheri ndirabatara gutinda giakia thitima muthenya tugacoka tukimuthondekera itawa haha uguo ria ukingurika haha utuku nigetha akorwo kiona uthaka wa nyumba. Wakinya haha iguru haha riu niho haseparitaga niho magomano ma njira. Magoro ma njira ni kuga atia haha niyo connector ya bedroom iria ciothe ciguku mucio wa rugongo. Nike twambiririe na first bedroom na niwe no haha very spacious. Cabinetry work is done, matawa ni marekiritwo ni mo mau uguo kuringana na customer kuringana uria angienda. Ngurikanie ona tugithura matawa ma nyumba no nginya tukurie ta customer urenda matawa mahana atia. Ona uyu no twamuririe na agithura matawa macio na igacoka ya kurehe hari bedroom ya gatatu. Ino niyo bedroom ya gatatu. Cabinetry work is done na ngwiciria kuringana nake nirendaga bedroom very spacious nigetha cihe a common washroom. Ugira bedroom number 2, bedroom number 3 they are very spacious. No ciothe agacoka agacinyitithania agacihe kioro na bafu cia kio haha uguo because to nginya ati kioro na bafu cikorwo at the same time at the same place asa nicio cihete haha uguo. Nike tuthie tuone room ya kana na niyo ya mwisho na tuone uthaka wayo. I think meciria makwa ino niyo master bedroom na tigweciria niguo kuri. Ugira very spacious tugacoka tukamuthondekera closet this one kuringana na customers expectation. Ugira ni mindful of the space haha uguo ni kwiga nguo ciake ni gubanga maundu make mothe hau uguo na haha uguo ri ena kioro na bafu ciake athondekete kuringana na uria we angiona. Agikorwo hena undu ndathoma na mwene muci uyu na niguo nawe ngwenda uthome ena kia gya 50 by 100 na 50 by 100 akaga gwaka kinyumba kinene gigu consume space yake aka nyumba yake na bedroom ciganite no njaga no cikuigana mautungata make mari arenda to no nyumba ya 4 bedroom na ni njaga na ni thaka. Then agacoka agatigia haha atigiti haha uguo handu ha guikara handu ena ageni ndirabatara gukorwo tena thina muingi muno na ningi agacoka agatigia space nyingi muno koguo ona kuria thutha no wekire handu ha kwanda tunyeni ena marigo make na ki uguo niguo promito tukwiraga ni ati ona kia ki wina kio no hota gugibanga giikare wega na kiigane kuringana nawe ungienda wi hau no wende mucii promito twiha nigetha gutigia ni twahingia kioneki giaku. Namba no iria nguheire 0729506506 wambire thabari yaku ya kuira na mucii. Uguo noguo ngutura nguririkanagia wibange na ihenya ona we tuke gwaku turugurie mwaka uyu utanathira maundu maku mothe matuike makwagirira. Thank you.
Ndore ke ngore ndeto imwe Jimmy nĩkĩo ngwĩraga. Magedo gatikana mũrako yatina gwakire. Tarĩu kĩũri nĩ atĩrĩrĩ, we tarĩu we no wakĩrwo nĩ mũndũ. Acha. Wana wa heleke. Kama igua. Tũmũndũ kakũherania haha. Kama igua. Ah, jukahenikia no ti. Wano amenya harĩ ndeto irima iriku nĩ kago. Ndeto irima iriku. Nĩ Jimmy Kagoni. Na nyũmba nĩwakĩirwo. Na wakirwo na mbeca ciaku. Mũndũ agĩgũtwara agĩkũinagĩra. Agĩtuo kũinaga. Tarĩu ti warutire mbeca cigana wakĩrwo? Tũmĩtira tũrendirie hau tũkĩendia na marigito tũgĩka atĩ. Mũgĩaka na mbeca icio? Tũkĩendia tũgĩaka. No ũngĩgwakĩra nyũmba ya tũhũ. Ũngĩgwakĩra nyũmba. Acha. Ona ngea kunyandikithia nĩ ũteketwo nĩ mũrata wako. Nĩ ũratari kĩndũ agĩkuonaga ona kahera. Ndo ndangĩgwakĩra nyũmba ũyũ. Ndangĩgwakĩra nĩ ũndũ wake. No we wakĩirwo na mbeca ciaku. Ĩni, ona wakĩirwo na mbeca ciaku nĩ atĩa. Nĩkĩo kĩa no ũyũ arakiuga atĩ nĩ wakĩirwo nyũmba. Agĩkĩrwo kama igua goko. Ta mũũrie kĩo. Kama igua. Kama igua. Eke ngũrie. Kĩũria kĩhũthũ. Nĩkĩo ũrio ta mũũrie. Mbeca icio wakĩoya icio nyũmba wathũkũmaga kũ? Igona kana igua na ihenya. Ndiakwa nĩ mĩtũ twendirie. Ndũrĩa gĩgĩtigakĩrwo nĩ aciara aroko twendia ũrĩa. Amũndũ gwĩtwo Ngaitano. Nĩkĩ kũrwaraga ũguo? Ate makwĩta au. Mũtu ũhoro wa nyũmba. Ngo mũthenya. Nyũmba kiriki Jimmy nĩ njũru. Kwĩra mũndũ nyũmba. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũndũ. Nĩkĩo gĩaku. Maũndũ marĩa wĩkĩte. Maũndũ marĩa wĩkĩte cio mũndũ agatinda agĩkwĩra gwakũ. Mũnyi wa njohi ndũhotaga gwakũ. Tiga ũhoro wa njohi we nawe gwaku njohi. Kĩo kĩrĩa mũna njohi. Ũrũme ndũhotaga. Acha ũrũme no ũguo. Kaĩ kwaga ũrũme nĩ ũndũ wa. Ndarĩ nyũmba akĩte. Rĩu nyũmba nĩ mũndũ. Hau hamenyeke. Ndira kĩro nyũmba nĩ mũndũ na ndĩ nyũmba nyingĩ mũno gũtĩ mũndũ ũtagĩrwo na gatururu. No aigua ũkiwa ndĩ nyũmba njakĩte. Gĩtigwa Jimmy. Eguo. Mũndũ ũtagĩrwo na ndururu niĩ. Otibũira. Tiga ndakĩra mũira nĩ ũndũ wako mũndũ Jimmy ũtagĩra. Ũrĩa agathithira. Yakwa. Rĩu thiĩ mũciĩ gwa tata wone. Kana thiĩ kũnyũmba. Abotige tũkorwo na wa youth. Ũnja nĩ mbeca cigana. Mũndũ samenya. Abotige. Ũnja nĩ aciringi igĩrĩ. Kĩbungo gĩkĩ ndũigĩte. Nĩ aciringi igĩrĩ nyũmba ĩyo. Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nyingĩ mũno itangĩtarĩka. Gũtimũ twakagĩra matire magĩtũraga harĩa twakĩire. Menyaga no njohi. Tiga na njohi. No ũrũme? No ũrũme. Nĩate mũtio waruti matima twakĩra. Njũria atĩrĩrĩ, we ithe tiwe ũyũ araiga nĩ wakĩirwo rĩkĩra we nĩwe wakĩire. Nĩ atĩa nĩ ndĩ bundi. Mũkagũtire mũgĩtũheana atĩ mũndũ arĩkũragio na gwakĩrwo. No nĩkĩo ũrakĩnegenia njũkĩ ũguo. Ndimunegenetie nĩ amenya kugagwo nĩ ũru. No igua kuga atĩ kamũigua nĩ akĩirwo. Ũkwenda gwete ũguo? Aca ndikwenda. Ũguo nĩ wakĩirwo nĩ Kagoni atogete Promito. Nĩ aigua. Nĩ atĩ njakĩire we nawe. Atogete Promito. Ndagwakĩire nyũmba. Tia gũtongoria. Ndagwakĩire nyũmba. Yakĩtwo nũ? Wega ndakĩra yakĩtwo nũ? Ndinanyite no wakĩte. Njũĩ nĩ Jimmy Kagoni wakĩte nyũmba ĩyo. Ti Jimmy. Tiwe wakĩte. Nyũmba ĩyo ti Promito ya gwakĩire. We ndũrĩ wakĩrwo nyũmba nĩ Promito? Aca. Eke ngũria kamũigua. Kambuni icio nĩ ciakona ti cia mũndũ. Eke ngũria kamũigua. We nĩ mwene Promito? Nĩ ciothe. Tiga nĩ Promito. Kamũigua ngũria kĩũria kĩhũthũ. Mbeca icio waciakire nyũmba wathũkũmaga kũ? Niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩcokia kĩũria gĩakwa. Yathũkũmaga nĩ ũndũ wake. Nĩkĩ? Aya nĩ ũguo. Arutire kũ inyuĩ? Ndũĩ. Mũrarutire kũ? Ndũĩ. Mũrarutire kũ? Ndũĩ. Mũtiarutire Nairobi Cinema kwa Ngũi. Ũwe. Ai kagatugwo Jimmy. Kaĩ mũndũ we mũrĩu. Igua kũrĩ ĩyo. Kaĩ ũkire ũnyuĩte njohi baratha? Mũrarutire kũ? Nairobi Cinema. Ndaheo ciringi 5. Tũrakũrutĩra Nairobi Cinema wĩra mbia? Ndauga atĩrĩrĩ, mũrarutire kũ? Cinema. Ayari, mũrarutire Nairobi Cinema kwa Ngũi. Gĩtiguo. Ũgĩka atĩa kuo?
kaya tadekaga no te uco akuhenania we kuhenania ti ndona ni nyama nderagia kwena thinema no igwa kwan ni gwigitwo Jimmy warutire ku mukiwa ni mukuhe mushara wiha na ndwejaga nderu tondu wenda kwe mucara wa mbea cigana ona tiga mucara kuu ni twarikirie tukiuma Nairobi tiguo riu ri twina inya botige no urume ti urume riu twina inyue na gutiko ni ndirathie ka tiguo wi guku hindi ciothe kana ndi guku riu na we niwe chairman wa baratha eno eni kana ni miaka igana kaniri na ndiko ndirathie katigo hena thina wiho kidogo ukite kidogo waditire kwe ndiko makendutire hari andu marehete mateta ni marauga matirenda ati marauga atiriri ati ni twikiriire cucu muno na ni turamuhe indo nyingi muno na ati ni turamurehire baratha-ini na ndagirwo ni kwamba kuingira baratha makauga riu cucu ri ni agirwo kwamba kwehera baratha-ini tondu atuika ati no indo arareherwo o indo kunokorerio okitio ete indo ciothe atuika riu cucu ni agirwo kwa ambite kwehera baratha-ini ati we waiga ate we chairman wa baratha no muthurite cucu andu maroiga ati tiga kuhoa ukimuhora andu ni ndi muciri ni kuhoa muhotagwo ni cira wala tena mwathani ni baka how many years have you worked here you need to go to area how many years have you worked here what are you saying the difference to brought or to arrest what are you saying brought or to arrest already mwathani na mama cira riu kuroria atiriri cucu ri riu andu acio mararehe thina makauga atiri ati cucu anokoreirie indo okunokorerio indo okunokorerio toguo wokicucu agithira makauga ati eherio baratha-ini uri wa mau eni na ndukiwe mau na ndautie karendoni we ni ukweherio marauga atiriri andu acio ati mundu uria agirwo ni gukorwo ari baratha-ini ri ni wa karitu na ndagaitanirie ororia atiriri ri njibire onjite wega gatagati ga cucu ri na wa karitu ri no bati uka baratha kakuru mundu turongera cucu baratha-ini o Jimmy kakuru mundu turongera nginya cucu ogwo turi tuikarite uyu tu wa baratha hari simba hari maribi hari warusi hari nie na hari Jimmy andu aciana na hari uria ucio nginu eni acha eha utakirwite karendoni kajimia ha mundu ungi ati cucu ni araingirite ati baratha acha gutia kigetio no gutiri tawa koma idio tutoka akoma tane akuire nake tutiokagira mundu izui ani ndaire basta getiguo tutokagira mundu izui riu cucu ndangiamba kwi riu ri gatagati-ini ga cucu na wa karitu ri tondu guratuikaga umwe wa waingiriri we woni waku hana atia gutiri mundu turongerera izui baratha-ini ona cukana wa karitu ani ukuma ni gikare oguo ani ukuma Jimmy kuratuika atiriri ati cucu ni aria kuruma urakigo ni ararumana cucu ni akurumaga ndio kirumana tutira mundu kurumana izui ndukimwaririe ta chairman ona ko kiu nikio giratuma age kuingira baratha ni ndu wa kurumana acio ni twakuiga ndio tu baratha ndu kimuthura oke baratha gwika atia ruo no muthure ki atia baratha-ini mundu ndiraheire wira abotige kuhe ruo no ngumuhe baratha-ini arute wira uri uri kwani urwite karendoni tigo ruo akurwa ngumuhe baratha-ini ini ni ngwete urene no ramaki iuria mastara arutaga acha gutiki mundu turongerera izui riu kiurie ni atiriri ona gutuika atiriri we cucu we ngurie tutono wega gukiurie tondu wi haha ri we wanarumana ti ni urumanaga ni gukena kana ndiramwona o wake no karumana ngiruta naku tiga mwana matirumagwo na iwe cucu ndarumanaga uyu ri ona no arutwo baratha arakirumana ni uraigwa ni tondu ona we ni arumanaga uyu ni urakiwa kirumana na ni kurutwo baratha tiga kuga gwaru ku kauga uiguagira ku tariu kwa muhiano ugatuika ati ona kuria itura-ini cucu ni arumanaga eni
arumanaga biũ eni akaruma andũ nĩ arumana ndauga atĩrĩrĩ ndĩraritwo baratha nũ kabe cucu rumanaga kana tũtirakĩmenyete twĩ free ithuĩ Jimmy sira chairman na tũtiriohe atĩ ũrĩa mũrera mũndũ arenda gũtwĩra twĩ free harĩa tũngĩenda gũthiĩ Jimmy kana tiguo gwĩtĩkio nũ rĩu atondũ no ũrũmere ũgĩtĩkio eni twĩ free tũtirĩ njera Jimmy atĩ tũrĩ njera Jimmy tũtirĩ njera tũtirĩ free we njũkĩrĩ njũkĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ andũ ĩmwe marauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũka baratha nĩ wa Karitũ na rĩu handũ ha Karitũ tũrarehire cũcũ na rĩu cũcũ atĩ no kũmũnokoreria tũramũnokoreria indo na nĩ arumanaga ũkaiga ũguo rĩrĩa arumanaga atĩ na nĩ arumanaga no rumanaga cũcũ rĩu ũkoria atĩrĩrĩ atĩ cũcũ agĩrĩirwo nĩ kwehera na mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũka nĩ wa Karitũ niĩ hau aringiuga ũndũ ũrĩa ndingĩhota kuga na niĩ nguga ceria we nĩwe ũratongoria baratha ĩno nĩ chairman we uga chairman nĩ ũkaya arakũhũthia ukomenya maũndũ mothe njũkĩ ũkĩaria ũgere he chairman ona ũyũ nĩ aregire wa Karitũ nĩ aregire we mongerwo mũthaithire wĩra maũndũ mothe njũkĩ ũkĩaria rĩ ũkagera he chairman ta cokia kiure kiugo ũri we chairman reke ngũrie kĩũria kĩhũthũ ngũrie kĩhũthũ ta kĩa wa baratha no reke ngũrie wa baratha wa jeri reke ngũrie kasi nĩguo te kasi wa tata no kazi no kiugo chairman tiga kũhũthĩra kana ũrito wa baratha reke ngũrie wa jeri thikĩrĩria nĩ ũtagata matũ merĩ cũcũ nĩ hayokĩra mahĩtia wakiuga mahĩtia make nĩrarumana akarumana kauga atĩa rĩu ũrarumana kakũrumana arĩa atĩa cũcũ nake auga ndarumanĩte ndarumanĩte na ndaiguo nĩ ararumana cũcũ arauga ona nĩ mũhonoku aca ndarĩ handũ ahonokia no we nĩ ona nginya nĩ nyuaga ũrakĩitha nĩ nyuaga tũgakĩrĩa rĩ nĩ ũrũme nĩ ũrũme gbogbo no nĩ ũkũrutwo no ndĩ arora ta chairman ingĩaga ũrũme mũndũ mũnene ndaragĩrio mũnene ndaragĩrio ona ibuku rĩrauga ona ũrĩa wetagwo mũthamaki wetagwo Goliathũ nĩ Daudi oragirwo nĩ ũndũ wa gũthaka na Ngai na mũnene ndathakagwo nake kaĩ arathaka na mũnene ũyũ ndathakagwo nake no akũrage na tũtirĩ itherũ aca ndakũraga mũnene ndangĩkũraga acia mathurĩtwo nĩ oru no reke ngwĩre we ndũrũmĩte ta Baraki bwana no ũrũme tu na nĩ ũkũrutwo ai no we nĩ ũkuma we njũkĩ hena kĩũria ũkũrĩtie njũkĩ nĩkĩo gũcokagia nĩ ũndũ arũgamio nĩ kamũigua njũkĩ akwendaga gũtuithania atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka nĩ wa Karitũ kana nĩ cũcũ we kamũgirwo gĩcokia kĩũria kĩu ndauga atĩ harĩ mũndũ hatirĩ mũndũ ũgũtũrongerera ũguo tũikarĩte na ndauga ũguo tũrĩ waruti niĩ marigi nani na waruti na Jimmy no na inyuĩ hatirĩ mũndũ ũgũtũrongera tu aho aca na arĩa matũkuaga magatũtwara mũkaiguana nao katiguo mũkaiguana mũkũiguana nao magatũtwara kwa matũtwaraga toyo nĩ agũtũtwara kana anake arĩa mokaga no ũyũ cũcũ twĩke atĩa nake ndarĩ baratha-inĩ rĩu nginyagia na kamũtu ka baratha ndangĩona ũkĩruta kũ arakio nginya nyũmba yake nĩ ĩrenda gwakĩrwo nĩ baratha aca nĩ mũtia mwaki aca ona kamũgate ndangĩona ka baratha akĩruta kũna nĩ arũgamirio nũ no akĩigua no ũkĩrĩa rĩu rĩ njũkĩ hena kĩũria ku rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ cũcũ to niĩ nani tondũ no ũrũme arĩrĩ na no njohire na nĩ ũrũme areire gũkũ rĩ ũkũrutwo baratha nĩ nĩ namba wanu ũnyume thura kacũcũ ananahire ũnyume thura rĩu akwa tigara cũcũ ũnyume thura rĩu rĩ cira ũrĩa ũracira haha nĩ atĩrĩrĩ we cũcũ we rĩ cũcũ we tondũ we nĩ ũrakiucwo rĩ tondũ we haha rĩ mũndũ athitangagwo agethitũra nĩguo na cũcũ we haha atĩ e ũgeni wa mbere nĩ atĩrĩrĩ
kindu kia thitango ciake ihana atia thitango ciake cia mbere ni atiriri wa mbere ati cucu ni mundu wa haro aya keri ni arumanaga wanyita gatatu ni akoretwo akiagagia chairman kurikata una ni gregi akurikira ha ne hata huti ari akurikira twari na getiguo akurikira boti mutu wona girete oguo ri arikirima twa kumugira ya ati ndio gakinika tina dora na mutu na murimu wa zizi bacho tumatia jimi kuba video kora tora thira ndio gatirire ko nduma na mutisho zikunuka nyakuringire ni ndiheranagia no aigua macio ni mahitia macio ti mahitia tukayobera no cucu no igua thitango ciake ria ci nyingi we Jimmy na Jimmy no we cucu wa muguthire thithi niki tigana na inoge ojo ya muno kadigana na ndio ko handu kuwikite kada magego matikire mari wanya matigana macio ni murimu riu we cucu kayo kuhura chairman wa barabara cucu niwe wina magego arauga maku ni mathiri make ni makwa no mukurwara ni wakwa no kurana ati kukirwara ni makwa ni mahate acha we ni makwa makuru riu we cucu ri kayo kuhura chairman wa barabara wa muguthiire thithiki oyo kada na indake ni arigiro na johi igwa ndarigwo na johi ego ngirigura gutiri mungi kuringa na macio ni mahitia anyoni ayo ri we ndiki kiratuma cucu ahure kamuigo we wi hoki njuki ari hoki hurwo ndigagirira we nduigagirira nyera hundu njoke no onire kamuigwa kiguthwo thithi we ndwari hundu gatiriri wa kana nikina twarigana tukarita hara thithi na ngirigo no kiono undu wonete no kaigua na rathira akiuria njuki girari ho ithe oyo wari mwari nake oyo kiringo ona kiriari ona wetagwo twomari na ngararia kagwa ikia ahutie njoke rioririo kiguthwo rioririo kiguthwo njoke we no onire kamuigwa kiguthwo thithi handu katiguo njoke we no onire kamuigwa kiguthwo no ne cucu thithi maundu macio mo ucio no wathira maundu macio mothe ri mekaga mwiri wa mwiri wakwa wegwa tu urari Doete barati. Kitu kile na kataba tuigue uria njoke no onire kamuigwa kiguthwo thithi no ne cucu yoneta nie kahenania no rigitage kioguo na barathi tu baratha muira urakana undu wonete tori akionio kiringo muira cucu kayo gukiringa chairman wa baratha one johi anywa igoro wa johi ikwenda oguo na urumene ari ndani kuma kana mwiri wakwa ndi wakarito wa ona kiuri ni atiriri cucu ngurie ri we ni uri uyu wa karito no eketige kumumenya na ngumenye we na menye we ni uri watugana wa karito handu no tagicicio tino tagicicio no yuri no ni tukariti wa karito mutimuna nake mukimutana ndari atugana wa karito handu na mara kama kaji kia ruko kwa mutima we cucu mutima macemania na wakarito ure kukimonera na gutuika ndina kihuti kanitha-inĩ nĩ mũrĩ mwacemania nake mundu kwitu koguo ni monana makirutu koguo ri ni monana riu tugiikarite na rĩu we kanitha-inĩ gũratuĩka ona ũraikara gĩtĩ gĩake nini namba wana ekona gitiku ati ni wathi ukamuingata nginya haria araikara we cucu kanitha ni kumiaka nake kirai ite cia cida cucu araiga ni we makite kanitha ite cia cida ngagira ki kairo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo ndigũri ici na kiboto nĩ ime tena handu wakarito aume eni na ũrakĩmũkorire kuo menya nĩ rũmba ya kanitha nĩ tũramũkorire kanitha-inĩ nĩ rũmba ya kanitha rĩu wakaritũ ehere na rĩu arauga atĩrĩ wakaritũ arauga ona gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire rĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo aikarĩire gĩkĩ angĩonaku niko angiona na nĩ number one kuma parliament arauga we ũteithagia akorwo harĩ ũndũ ũrenda gũteithio teithio wĩ gaitheri ti gũka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ingĩnyenyeka handa angĩehera nĩ mũgumo nĩ mandetĩkia nĩ arumire wakaritũ ũyũ ĩkayo kũruma wakaritũ oro nawe cucu ndikũmwekanya
we ndũgũikarirwo acha mundu agukora gĩtĩ gĩikarirwo gĩkoimba mĩtĩ ũkũrĩa mĩoro na gaikarĩra ndakara ũguo nĩgĩkiuga atĩ mwathani arogoco na rĩu na andũ arĩa maramũnyitĩra marauga atĩrĩrĩ marauga we wĩ mũkũrũ kũ itakĩrĩ mũgethe nĩ Ngai hau rarĩ ũcio nĩgwĩtĩkania nawe njũkĩte tuithanie cira ũyũ Wakaritũ arauga gĩkĩ gĩtirĩ gĩake Wakaritũ na arauga gĩkĩ gĩtĩ haha arauga nĩkĩo auga agĩte gũka tondũ nĩ ũndũ wa cũcũ arauga cũcũ ehere we nĩ arĩũkaga Wakaritũ we nĩ gwĩtĩkĩra Wakaritũ aikaregere gĩtĩ we wehere ona ndikũmũhe kanya ona ũtondeke mwere ambaikare rĩu nginya ni watuĩka nĩ ũgũka mwena wakwa nĩwana kayũkane nĩ auga atĩrĩrĩ kandũra wenda tũikarĩte hamwe gĩtĩ ndakwehera ndakwehera rĩu agũikara mbaratha-inĩ rĩu tũgwĩka atĩa tũingate Wakaritũ Wakaritũ ndarĩ mũndũ ndegũka tamu maita matano ũcio ũngĩ nake agoka we nĩ gwĩtĩkĩra ũguo o mũndũ rĩtindaga harĩa wagoka maita matano na kesho ũcio ũngĩ Wakaritũ agoka maita matano mũgayane nĩ gwĩtĩkĩra niĩ niĩ ndĩ mũgumo ũyũ nĩ mũgumo niĩ ndĩ mũgumo ũkora kwehera niĩ ndĩ mũgumo kuma ta mũgumo gũtinia kanyũ kũrĩ Kenyatta ndĩ mũgumo ũguo Njũkĩ arauga rĩ atĩ ũgoka maita matano nake agoka maita matano ũguo Njũkĩ arauga niĩ niĩ hakwa ndĩ nyiki o mũndũ na tabauti yake cũcũ arauga niĩ ndirehera haha gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩake no rĩu rĩ o mũndũ na tabauti yake rĩu rĩ thitango ciake nĩ ciuma ithatũ na chairman nĩ egũcihetũkĩtie ciarĩrĩrio chairman thitango cia cũcũ ciuma ithatũ nĩ aregera gĩtĩ-inĩ akĩregera tiga ũrũme warigire we nĩ ũkũmũkua rĩu tondũ ũgũtiga haha rĩ ũkũmũcokeria mũrutire rĩ rĩu ũkũmũtiga hau kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we chairman tondũ we nĩwe tũrĩkagĩrĩria nawe ũgagĩtua cira rĩ wa mbere no igua cũcũ wa mbere nĩ ararumana na we nĩ ũgũcihetũkia nĩ arumanaga number 2 nĩ arahũra chairman no ahetũkia nĩ arakũmana we nĩ agũkũmĩte ũguo rĩu ũgũtua thitango ciake mũndũ anakona mehia ta macio ekaga atĩa atigana na wĩra ũcio we nĩ njohi kũrigithagia ĩka arathiĩ na mbere na kuona ta chairman ĩni akĩrĩ nĩ mwene rĩu ũrauga ndũkũmwenda kuma rĩ tigo kiuma ũmũthĩ ndũkĩmwĩre we mwĩre bairũ yake ahingwo kuma ũmũthĩ no atindaga nĩ gũthomerwo athomerwo ũrĩa ũreka kũringana nake rĩ Wakaritũ arauga atĩrĩrĩ atĩ we no ũbatiĩ gũkorwo aikarĩte haha atĩ gĩtĩ gĩkĩ cũcũ Wakaritũ nĩ augaga atĩrĩrĩ araugaga ona ndũrĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ũguo cũcũ arakũmana na ũguo ararumana na kũrumana ti wega nĩ ndigĩtĩkĩte mũrarumane niĩ na Wakaritũ akauga atĩrĩrĩ ona ndũrakena we ndũrakena ũtekũmuona haha Wakaritũ nĩ mũndũ wakwa ũcio ndarĩ thĩna ũcio ndarĩ thĩna cũcũ nĩ araturuma Wakaritũ wa mũruti ndarumanaga ũcio nĩ mũtumia na mbere ndangĩkũruma kana kwĩrĩgwo na akoiga atĩ cũcũ ndaiga ndũkaheo indo ngũkĩra kũheo indo nĩ ũndũ wake rĩu we ta chairman rĩ Wakaritũ ndarumanaga nĩ Wakaritũ ũbatiĩ gũkorwo ikarĩte thĩ haha kana nĩ cũcũ tondũ ũngĩrwo cagũre rĩ gatagatĩ ka Wakaritũ na cũcũ rĩ ũngĩcagũra ũ Wakaritũ nĩ arigire na njohi na rĩu ndwamenyaga Wakaritũ ararĩ Wakaritũ nĩ ekona gĩtĩ haha ndangĩaga ĩkorwo nĩ ũrauga kaĩ mũkoragwo nako rĩu rĩ baratha ĩyo ĩngĩ rĩ baratha ĩyo ĩngĩ chairman rĩ Wanjeri cũcũ arauga na igua ũrĩa cũcũ arauga na ndĩ mũrume mũno no wakũruma cũcũ tiga ũrĩa ũraruma cũcũ nĩkĩ we niĩ ndimũrume nĩarokaga ngome niĩ ndimũrumĩte ndingĩrumana niĩ ndĩ mũthomu ta ũraruma cũcũ nĩkĩ na cũcũ nĩ araiganĩra nĩatige kũhenania cũcũ kaĩ egũkũruma ũrĩa atigana na ina rĩu mwatua ũ nũ ũrĩũkaga baratha mwatua ũ
chairman tu gatagati ga cucu na Wakaritu mauga wokage Wakaritu ako no Wakaritu ndo ari wa kwanyu one ni ni njuka wa gwitu njuke mauga u wao wa Wakaritu na cucu no uri ukambarathari tukanite watho marega uga cucu no kamaita matano na Wakaritu oka maita matano makaiganana Wakaritu aroiga atiriri we niwe wambiririe baratha na baratha ndingiambiririe mucoke murehe mundu ngikaragira riu maekoko na cucu mathiko maranirie tukimenya ni uriko urikigiraga haha gutire ciro gwathira hau tutira cira kurarira ithuĩ turu Wakaritu ndari haha tumugie ciuria tutira cira kurarira nona ari gwake to ni ngugite atiriri cucu tukuhe ihinda mwaria na Wakaritu muigwe Tukire mundu uramuthura ni ngugite atiriri gutire gutungiongerera ona ko matane akire ni no ina nyuma kiona ko ni Wakaritu ni wega na ndakiwa no guo no ti cucu no wagithira katigo Jimmy wa cucu ni mutue ni ukire mutue akirumana riu cucu aguthii haria gaitheri ikarage uguo ehoreirie atari na gwa guthii acake na mucii wake we nangai ria tapata Wakaritu ndari haha riu ciori ni atiriri thitango ino no tubati gwisi cucu ni arahura chairman ri akuhurie bokora cigana amuguthire thithi ndathire na ngigura tuguta ucio githira murimu wa thithi ni wahonire ndire handu kuo ni akuhurite biu niguthecire ko ni kana mutidi kumutirima na wiga ithu Jimmy ari ho kihurwo maundu macio tigana mutu macio ni maundu mathikire haya we ta chairman wa gitu ate wiga Wakaritu kana cucu mirimu akone mirimu yothe mundu ahone mirimu yothe karingetwo ni mundu kana niki na mundu cia muohere na rucinda geke uguo mundu ucio no arekera cucu ni gukuhura kou acia kwa murimu acia na amurekera kwa murimu ucio uwe na no amurekera ukebaratha acia ha brother Jimmy na ni wo guthii ni togo ni Wakaritu wohera mundu ithe ndwakiohera acia ndimuoheire we ni wo guthii no tini no araira chairman kana tukigie baratha igiri gutire baratha igiri Jimmy ciraga yundu umwe tu please ciraga yundu uyu umwe muciraga yundu umwe no tuhurwa maundu macio kiria kiri ako ni Wakaritu mucoki no ni ngugite atiriri ngugite baratha ini tuti mutu ngiongerera ogo tuikarite handu ha Wakaritu hahoyo ni Wakaritu niguo wahitukia niguo ni ngukiugite ko ni mugithura Wakaritu riu ndukwenda cucu baratha-ini hindi ingi ndakanoke ringi ndakanoke ringi muri niki kiratuma njage guka na ni anyuaga njohi ni wa murigire kuratuika ati cucu ati wina irumi njuru muno kuringana chairman irumi ti njega handau ni haritu hanjuke guku ni kwanyita na baratha rebo oi cucu no mathira maria marieri makiaria atia kaigura cocokio maria hau maiguithane no cira wenda ugathira agoka maita matano cira na tucio ngi maita matano chairman tambo waririe njuki tondu uraigua kiuga ati njuki ucio gutire cucu ndari hau ona hatire handu ha kwaria no hatire handu hakwa na gutire mundu muhete wira ani wo kuma ni cucu konaga ndwara ngima ni aritu muno iyo nigora cira tutire aritu goreci nigora nda gutukua ciri oni arigire tiga urenda gutukua turandwara aritu muno atore andũ athomu eni tuna wisdom and kingdom ono tuna gumigi muno okira kia irigire tiga no guthoma kiria tiga guthoma tuna nginya wa muciarire yari no urume ni urume he urume Jimmy kuhurwo murenda urume na tiri mundu tigirwa na mundu niyo na igua no we wita chairman waruta watho mweru baratha watho mweru agikorwo ni ndauga ni ndauga undu agikorwo ni Wakaritu mwauga ni agiukeho no ti cucu o uguo tu na tukuri kai andu ena giti kwina Wakaritu ni mukurithia mutu na ti wega kwina giti mwina Wakaritu kaya arakaria chairman tu hete kugudi na giti ikwenda urume kuna giti hete Jimmy ukona riu ni ugukundite kanini ti agukunda na arage gukorithio haha ti akugumaga ni ndia gukuma he ona tugithii uguo
tiga ndio wetu uyu wa bwino uyu na waruti no wa kibo na marigido ona igwa ridi tuti ridi ro tura na bia waje ndi kuhana no tuti maundu mangi macio maki magutira ya ti maundu macio tikora na muithui ni maundu mariko wakania cucu ndacoke gwika wa mukani maundu mariko macio mairumi no ti baraga ndi gutitu agitiga irumi no ke nacio na ngetiga gutitu no guthiinitini ora ngitiga irumi nde ukambaratha acha ona ngetiga ona tiga gututhinio na ithui ndakoreta turega uguo andu muthukaga ni turugaga na ithui tira mundu wa gututhumbura ona ni urugaga eni ndiuga mundu wa gututhumbura tondu raigura turauga niguo tuthekera tuthekerera tuthekerera tarehe kamurigo kare ga cucu tuthekerera riki tuthekerera tondu acha tondu go tuhana kamurigo kare ga cucu riu arona twenda ni tena tuturera tukoragwo na uru na riu kuringana mwirori irito ona ndwega gukira mwiroreri haha riru ndwi erori ona bakiora ma views ciao na kae ndinaigua nie ndi handu ndaigua cucu thitango ciake ati ndinona mahitia make nyacha we njigua ndungiona Jimmy to na wera kira uyu kirekaga no njoyo iga wa murigire riu njuri atiriri tigo cira mahitia Jimmy ndangiona mahitia waigua ni ndauga undu ni ndauga no mwire niwe chairman wa baratha baratha eni ni kuona itana ndinamenya mahitia na chairman igana abatie ukarario ndagarario aje no nie ndinona ni mahitia ma cucu kwaria machiamani tondu mahitia make ri na ni augire sorry ri acha gutire sorry njuku mugija sorry kida gogo na waigua no nie ona gutuika ndirahota kwaria cucu tondu guratuika no indo turakurehera we kuga ati ni wetikira kuma baratha ke cucu arie riu twi cucu ni we chairman muthitangwo ni araheo chance yake agicokia thitango ciake o ndangireka njati we cucu ni wetikira kuma baratha ngumio no oanike ndi muri ciuria Jimmy wa mbere ni urathitangwo ni uri wahura chairman akuna nini ni mwene kiama ndari ahurira niwe mwene kiama ni uri waruma wa karitu ije muonera kuna nini mwene kiama matiri matungana nake niwe mwene kiama chairman araiga ni umuirite ije muira na kile niwe munene wako cucu ni atikira niwe munene good ona ndauga cucu ndagete ndaugete cucu ndaugete uguo na ndaregete ndaugete uguo no kurumana ni kuru uyu ni njoi agetiga kurumana no aingire kana kuringaga mundu taro ngiriga mundu mutihie ri ugicoka kumurihe naki unuru meari na ndirahota kwaria twamutige tarude ungeniga ka unyitwo ni andu ni amura macho riu ri thitango cio ciothe ri cucu araiga thitango cio ciothe ni araciitikira imwe na iria ingi akaregana nacio cucu thitango ya mucio kuratuika we ni wi wa baratha kana nduri wa baratha ni wayo number 1 ni wayo number 1 ndokuma uri githugu ni hotaga kwaria urorio ka githugu ni uri hotaga kwaria baratha wada uri githugu ni hotaga kwaria wayo natakire undu witani nduga number 1 utakire undu witani aigo nawe mundu mukiru tuturana cia guku tuturagia ri kwirira irimo itiagaga aiga ati ni akwira uru yaugite uru irimo itakiagaga riu etia badire raiga cucu ni araiga mahitia mau mothe mamwe ni aretikira riu ri no tumetike mothe atuike wa giteini atuike tene wa vitu ile kaheo akono mukumuheiru kana mumwakire no ndai na gitie nakio nini guo ndauga akorire mukamuteithia ateithiria rio hau ari hanene no ti baratha-ini itu ukire ari ni urume na ndio wa baratha na kiarauga baratha ndangiuma we ni woku auga no ukorwo ni wokuma ndakiuma nyume atia we na Jimmy tiga ukunda tiga kurithia mutwe cucu inegana ni riuru muno tiriega muthikiririe muigua uria aroiga ni mwamuthikiriria mwamuigua kana ni mwamwitikira na ni urume kai uri ndagiti giake we cucu ni ndi wa number 1 araiga ati niwe chairman wa baratha riu ri kaheo tukuhe wa karitu ka tukuhe cucu
Mundu ri mundu utari hoda gwagirwo ni muti. Oguo tukwe cucu. Ukwamba kwe cucu. Koguo no uramu support no kiugaga athie. Tumu support. Acha tukumu support akire haha ni murigika. Ndugikio guo ĩ kabae kanyamu gaku ri. Ni ukwe cucu kanyamu gaku ha. Akina cia kimuru akirona cia. Kana we ukihe wa karitu. Ngira kumuhe atia. Mwana muigua akiaria atia riu. Ri bwitagwo Jibi Njweri. Ayo ndo ndarikia kumenya wigie gaturi ri andu othe baiga ndio na mbembo. Serve na mbembo. Serve na mbembo. Tigo ndaiga kiuga ni mukigu. Ni namba 1. Ule ngira akiega gutira ni we Ngai. Ucio ti Ngai. Nake uyu ati ndakuaga ucio atita ati ndakuaga. Rero utiriega mundu waku. Akiri we ugaga uguo. Rero uri utiriega. Koguo tuwe chairman wa baratha. Wa guthitwo thithi. Ha. No akihone. Ya uri atiga. Ko kumana mu. Riu uhoro ucio ndi mwega muno ngwiciria twakinya thitango Kenya ndimwe cia Promito. we toro gwakwa raka ri Promito raigua no baraka uraigua urero wi mundu mukigu nawe ugetikira niki mundu mukigu uretikira niki uti andu atariki ta botaririe cucu Promito mekaga atia ta mutaririe Promito kiuria kiuria kiritu Promito ni wiro ko marutaga ene warigirwo ni ru urakuria nikiuria akuria dia kuria gutuire uri etagwo uga ndui ndungimenwo uroria atiriri Promito marutaga wira uriku wene rwakurigire tondu wake ningi utindaga ukiuga Promito anga Promito etagwo atia anga Promito one rwamurigire Promito marutaga wira uriku ni rukurigite aja ni urigite ndoria Promito marutaga wira uriku ndukimwire mekaga atia ndu mutaririe we Promito cucu Promito ni gwaka makagira andu nyumba kurigana nyumba iri urenda ukauta 30%. Wake igua 30% ta quota no kai mkanike ongereire ugakirwo nyumba na riu no mokete na kirati kingi kia iguru tondu nginya na kia ungiona ni ukugurirwo nio ni magukugurira na ikorira ugatirire Promito na metirwo baba Tumarakiro makigurira mundu kia ni wone mururi dige mwita baba ni horo wa more we ndaria eka kumutariria na keri ni Promito andiamu ndiugaga ndoke hadio na mana githomo kinene muno atena nginya ona goko mabodu ma Afrika atogiruta 30% ni magugwakira ona wi Canada kana wiku kana uriku ni ndina kambuni oni yadigithirie ndamenya ate mwako nginya kione kirarema kiremu mundu akaremo no gwaka wewe igatikire bura uru iga kero gyaku ndikiro uro uru gikiremete na tukire hamwe no riu ri uyu arakirarema na we cucu ukiga tukire undu umwe Promito kiro kiremendaga no kuuta 30% utiri undu ungi na kiando auta kindu kwena kindu rauta urerwo urakio ureke huana urerwo atiriri ugataru thaici aiko no uthi ugure kia kiro renda gwaka no uthi mwari na mwene akwire gukwenderia kia mbeca cigana ona toguo ucoke ukigwa Promito mere ndenda kia-ini kiu nyenda gwaka nyumba ino kia na nyumba ri twakugurira kia na twacoka tugagwakira tugagwitia 30% na ithuĩ tugakuhe 70% we uturihage oro kahora no wanyita ndwahurwo iboko ciaki kuhurwo iboko ni kuuga ni atiriri urerwo urihe mbeca oro uri mwarikia urihe oro kahora so riu mundu wothe uratwira mundu wothe aikorwo wi hau nduri na kia na twacoka tukera mundu atiriri ona aikorwo nduri na 30% ri no hingure kindu gitagwo construction account ugekagira mbeca nginya hindi cigakinya 30% ciakinya 30% na tukamberia mwako na hari undu ngina ndironire haha baba Jim Kawono nyumba iyo
Ndegwa ena na itenaini nyumba ni kwambata na iguru hii. Tulithi tumione. Ali Royal Heights. Yarauga Royal Heights. Ta kahawa sukari. Kore kahawa sukari. Nyumba tumione. Ni gaka. Ndio ni kahawa sukari. Ni ni ndagwikira. Ndio ni kahawa sukari. Cucu nawe ni undurire muno nawe. Nyumba ni ndeciria ndeciria ogwo nie ndirona ona ndona nyumba iya ko ndionaga nyumba iya ko ndaihu ogwo kene ne uka conference conference ile yage theory ni ri kwira conference KCC KCC aria makire haha aria makirite nyumba ni ndeka mathu utiri toire yuyu abatigana we oyo araiga ati nyu mwakire KCC ni mwakuire Twekuire atia andura makete nyumba yo tunita mabodi mananja acio makete nyumba yo to conference wege akwa andu muciare na andu acio matige kwa matuire ona omwe ona oyo urige haha utio giko watuire koguo no ni kuhenania henanagia turakire we nawe ne njukio riga ni kuhenania urahenania nyumba ni ndarora ino raugaga ina nyumba na itana nie ndakana inde huga conference kaka neta baba ndani ruga bero bottom ni horoma ni kanire kurauga ni horoma ndani torerauga nyumba ni ndaihu haya bero bottom kaneno haya na ni kwenda to arari horo wigi KICC ni kwenda to ikumiona botige uruga ro ha bero bottom bero bottom ni mufuto nawe ni nyumba ita bero bottom ikoragwo kwiyo na tewena niki lerue Aria rirwe. Na nyumba icio abotige na wakimenya kaundu kamwe ndu tukomesa ithuothe nyumba icio ithe ti arari horo wayo ikobeto nyumba cigana nyumba iria ikobeto thini wa nyumba ni nyinge muno ni kwendia irendio ni kwendia irendio ciendete nyumba cigana 72 igatigara cigana igatigara 20 kindu andu matiati na clean ni nyumba ni gwada twithi kuona. Okay, thank you. Gwesira no Royal Heights no turedia. No turedia. 3 bedroom executive shiringi milioni 10 bedroom kenda. 3 bedroom shiringi milioni 10. 2 bedroom 7.2 million. Studios 4.5 million. No gukire na matuka mundu ungienda stores, mundu ungienda supermarket, pharmacy ni rendirio. Kwina gym ya kwendia. Gym ni kindu anga milioni 12 there about kwina rumu ici ingi cia matuka ciku mundu angenda kugura no metu na Royal Heights kure mwena wa Kirigiti na mundu rafatara kubuku na 500,000 tugiaka tuko tu consider na namba citu cia thimu ni 0729506506 ona wigire na gwaku gwiciria without much ado nigetha tugie na ngayano njithi riu tugane tuindo tutu baba yiko njoria kile kia moico hii oria tu nyumba no tu tumione tuguthi kumiona ni guthi kumiona cia mandu kibange nyumba iyo irero iri aro hoitire tuthi tumione haria kahawa sukari Cucu ni agathi cucu ni gato boria urumeno gwari tucokia ritu na hau tugitire go na ku aya thank you tugathikuru gia gokaga no wathi ukona kuga thio gicoka gutina kugo gutira haya thank you Jimmy komothe brother ina ngayano njithi tugitire go na ku mundu uyu we nawe wina inegeno tondu rera cucu nawe uranegena orota cucu igo ho kunegena tamwa uranegena niki na wajeri na igwa mundu igwa 600 countries kuma binya guthie New 3 golden bells ni umiwe harieri dia kwe nania bwana maheni urahenania niki New 3 golden bells here haya thank you very much leo Jimmy ire he kai barathe muthi ni mekuinuka mainuka kama kawaida 097 taigwa matoho no cio na icio nera etagwo ataira ya matundi 898 we gukuoka mugate ndage cimenya no ithu twakite we gukuoka mugate indo ciothe ni igano kira mundu akagairwo utakire na mutumia ti uhoro wa ndi na mutumia tia kugaga uguo mujimu ugutwara ko kaige ingi ndwaraga ko
Ode kwenda kuingatwo rake baratha Jimmy. Atiguo chairman. Uyu. Acha Jimmy ukiingatwo atĩa. Mundu raingatwo no. Mundu ratamba kuga thiire cucu. Utakirwite baraka. Asiwe kurwa bara. Acha akauni kaigwa kwa. Acha. Kaiga gakuru. Cucu araiga ndangĩingatĩka baratha. Baratha na maũndũ marĩa turutaga hota gũthiĩ kũrĩa ũrĩa tuthiaga. Na kaĩ cucu nĩ ũkĩigua wega hae na tũindo twega ĩ. Haya Jimmy, nĩ tũkũgayana indo ici. O mũndũ nĩ akũgĩa tũmĩtĩ twĩrĩ. Gacukari, kamucere, kamũgate na tũindo twĩngĩ. Ũrĩiga ndanyua cukari kamũigua iga ndanyua cukari. Nĩ ũndũ wake. Ithe ndũigire ndũnyuaga. Thiĩ na kuga kũhũthia kĩrĩa. Kĩ? Tiga kũhũthia rũgendo. Okay. Nĩ ikũgayanwo. Na akaritũ atwarĩrwo. Ona akaritũ atwarĩrwo. No kamũtwarĩra cucu? Mũndũ ũkĩte ndũĩte bara. Cucu ekũingĩrio no. Haya, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ tũkĩcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuonia na gũtũrũmĩrĩra. Take advantage of the season. Ũhingũre construction account. No tũrakũririkania tũgakũmenyithia nĩ atĩ wa deposit 1 million ithuĩ promise tũrakuongerera ciringi 100,000. Wahingũra construction account either nĩ thirĩ ũrarĩha kana nĩ project njerũ ũrambĩrĩria. Warĩha milioni 1 twakuongerera 100,000. Wahingũra construction account na wambĩrĩrie mwaka wĩkĩre ciringi milioni 1 twakwe ciringi 100,000. Wekĩra milioni 2 200,000. Wekĩra milioni 3 300,000. Nĩ twĩka maũndũ maya mothe njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria ũkwencourage atĩ thĩinĩ wa mwaka-inĩ waku nĩ ũrabatara mũgũtirithia waku oro kahora nĩgetha inyuothe mũtwĩroragĩra mũndũ mũthenya ũmwe akoiga atĩ nĩagĩire na nyũmba kũhetũkĩra Promito. Oya thimũ 0729506506 wambĩrĩrie kũhingũra construction account. Na wahingũra construction account wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgena gwaku mũciĩ. Mũthenya ũmwe o ta ũrĩa tũrakuonithia na nĩ njũĩ tũkuonia andũ aingĩ mũno tũnengerete nyũmba, mũthenya ũmwe nĩ tũgoka kũhingũra nyũmba gwaku. Njũkĩ rĩu nĩwe ũgũtũhoithia nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria baratha. Thank you. Ũhoere thayũ. Na ũkĩhoere thayũ. Nĩ kũhoya thayũ. Thayũ rĩ. Bũrũri ũtarĩ thayũ. Bũrũri ũtarĩ thayũ nĩkuaga andũ aingĩ mũno. Thayũ nĩwe thondeka. Cucu aroria ũkĩhoera thayũ wa Ghana. Thayũ kũndũ gũtarĩ thayũ gũkoragwo kwĩna mbara nyingĩ mũno. Nginya cia ũragani. Okay. Nĩ ndĩ tũrambĩrĩria ũgĩkĩhoere thabarĩ citũ. Thabarĩ cia nyinyi njega. Ciabari auga mũkĩhoera thayũ mũnyage ndũramathiko-inĩ ndirĩ na kĩndũ. Ciama nĩ igire hĩndĩ ĩngĩ ndũgacoke kũmũhe mbeca nĩguo igire. Ndĩgaga kũheo mbeca nĩ ũndũ wa kũtũrio nĩ kĩ we nawe. Ithuĩ ndĩiguire ũkiuga ndũkaheane mbeca. We. Niĩ ndigwĩte ũguo. Tiga mũrabu nĩ ũnjũkagĩra ũru mũno. Ici atũngĩra na atĩa twĩra na atĩa gũtirĩ mũngĩingĩra ũhoro witũ. Ona tũngĩ tiga cucu ũguo ũrĩa tũkĩa marikana ũyũ. Leo tutuaga thikiri hodete ũguo mũndũ ũngĩtigĩra. Cucu nĩ wanja? Nĩ wanja. Ũcio nĩ mũkũrũ. Ona ũhoro witũ ndagũthikĩria ithuĩ. Thank you. No ũkĩhoere rĩrĩ. No ũkĩhoya rĩ. Nĩtwenda ũhoere kamũigua tige njohi. Kamũigua ndena tiga njohi. Mũhoere ĩra Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Ndũkwenda ũhoerwo? Akorwo nĩ mahoya macio matigano. Na namba 2 no ũkĩhoya rĩ. Nĩ ũkugĩte no wende kũhonoka. Kũhonoka nĩ ngoro yakwa ĩororoe. Njuga rĩu nĩ ndĩrenda kũhonoka. Nĩ mawaganu marĩkũ mau ũreka maragirio ũhonoke? Mũtungatĩri arĩ haha. Nĩ mawaganu marĩkũ mau ũreka maragirio ũhonoke? Ĩororoe niĩ mwene tekũningĩrĩria ũndũ itakũhota. Reke ngoro ĩororoe. Njũkĩ nĩ arenda gwĩtubangira. Reke tugũtubangira. Reke ndĩmũhoithie. Haya hoithia. Nĩ ngũmũhoithia njuge atĩrĩrĩ. Wĩna ngũbia ũkĩhoya. Nĩ njugaga ngauga atĩrĩrĩ andũ aitũ inyuĩ mũnjiguaga na nĩ ndĩĩtaga Justus Njũkĩ Ndungo. Na nĩ njugaga kiugo kĩmwe gĩkarũgamia ciugo ngiri.
ate tiga kuugaga ati ungihoya mwathani o ri ungikoe na mbia nyingi ona utai na mbia nyingi hoya mwathani agikone akoiga mwiri wa kwinomo taru kuria tone njua maundu ma bururi kuria gugwitwo Mwea na Mwea thiini wa kiria Kirinyaga kwina andu marakuire 10 o thutha acio meiga ninge mareongeange ana mathia mathiko magitukana namo ni magukinya hingo ya guthikwo maragaragara na ngari etagwo Center Toyota maragara ngwicia kwa ina iharuruka kuu maragaragara na marakua uwo nao maguthikwo acio ndigwicia ni athike nikao je mwiraga atiri mundu ni atige kuugaga uri agikona na mbia nyingi ati ni ri agihoya mwathani ona utai na mbeca nyingi hoya mwathani agikona muthenya ucio ni ukeia wega na ndire na maundu mage ngumwira uguo ati we waruga muthenya ugakena muno na ndire maundu mage ngugwetoro uguo tu. Amen. Amen. Thank you very much, asante. I really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Prometo, surely. Yeah. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a shell. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan, maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Prometo kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Prometo kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. Ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hili itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Tena?
urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen is very very smart. Yes. Yeah. Kwa hivyo kwanza hapa iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yanu iko mzuri, nyumba ni smart, hata kileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver. And the house looked beautiful and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come and work with Promito because as they promise, they deliver. And I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Asante sana. Yes. I'm delighted. We worked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate, thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long and I'm glad it has happened. I want to thank first the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. ndeke njuge hatirĩ ũndũ ona ũmwe njuge atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwega na wĩra nĩ arutĩte mwega nĩkĩ gĩa gũkenia mũno. Let's begin from there. Kwenye matawa rĩ ndagĩkĩrĩte mega na ngori nĩ mega thĩinĩ kũu guothe rĩ sawa rĩ nĩ njega niĩ ndĩ handũ ingĩmũruta mahĩtia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah.